ceceni ya Inooro TV. Kuma Gatamayo ginya Gitamayo, Karathe ginya Kirathe, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inooro TV. Gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ miaraho yo mothe niguo tukumenyithie uria thi na bururi urathie na mbere ukigariuraga ndoka guthomere mohoro maya njitagwo wa Weru wa Nyambura no kiambiriria ngwaci nyingi maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro miaraho undu mwe gukua mutino-ini wa barabara 17 makiamukira urigiti Murang'a Ken hagutabania giikaro gia kuya mawoni ma muingi waki-ini wa ndaraca ya Nithi arimi kuhariria migunda yao metereire kuhanda kaunti-ini ya Nyandarua. Tunasema sio haki kwa mtu ambaye anajijenga tu kama huyu msichana ako hapa. Hatuoni kama kuna haki. Na unjui kama ni pesa alienda kuchukua ya loan na alafu ile loan analipa na hiyo kazi. Na riu kuria maroka guthondeka stage yo na ithuĩ ni turaga tondu haha ni bara-ini. Na haha ni muhindi uheanite kambuni ino. Na riu ngirora ru ni ruthingo rwa kambuni. O ni muhindi uheanite. Koguo ngiuria ri ni haya magiritie matatu ikue. Na onjoria gukaya mwena wa Allsops thutha wa kuheo notithi ya kuheria ibanda ciao. Ni ngatho ni kunyitanira na ithuĩ turike mohoro-ini. Family mwe itura-ini ria Como Gatanga kaunti-ini ya Murang'a hamwe na atongoria a mwena ucio marahinyiriria thirikari ya kaunti ya Murang'a itigirire ati ni kwagia na ngari ya kuhuria mwaki thiini wa o gicigo kia ubunge. Ũũ ni thutha wa mutino wa mwaki kiumia githiru gucungiriria gikuũ kia mwanake wa family iyo. Mwandiki witu wa mohoro Joseph Wachira niwe uratuhingurira mohoro maitu muthenya wa umuthi. Kiumia githiru mathaa-ini ma utuku nirio mwaki munene wacinire nyumba igiri cia gukomwo na riko muciĩ-ini uyu na wakieha makiria ni ati mwaki ucio ukiuraga mwanake wa muciĩ uyu wa miaka 20. Thaa 5 ni niguo ndaiguire tari kindu giakaya na ngiuma gatagati ka mwanake to nyumba yake yari gatagati. Kuguo ni ndahotire guthiruka menye kana mwaki uyu ni mundu watucinira kana ni kingio na mwaki na njagutire mwaki wi nyumba. Kuguo Ngai ni andeithirie na ngihota kuingira kwi mwanake na ngiona ru hari ari ndingihota uta tondu mwaki ni waihurite hau hothe. Ni mwaki uria kihumo kiaguo gitari kiramenyekana. Twagire na officers from the Kirora police station. We have the DCI from the sub-county, Nemokire ground, and currently the issue is with the DCI. They are still doing the investigation. Riu family no itigitwo na ihoru inene na hathara ya gikuũ na kũrwo nĩ indo ciothe iria ciahĩrĩire nyũmba-inĩ icio. Mai macio na twageria gwitĩra ta ndĩtũratũma mwaki. Tekana mwaki titonge ndungihoreka to mathirebu ma mutitu ma faina metu mautoguo manyitite mwaki mari mwaki uriribũkaga kũriribũka. Na watongoria kuma mwena wa Gatanga aria megiritanagia na thirikari magitongorio ni Helen Kigia makirehe uteithio kuri family no marahinyiriria thirikari ya kaunti ya Murang'a kurehe ngari cia kuhoria mwaki hakuhi na muingi. Ni tugucokeria President Ruto ngatho ni undu wa gutuma turugamie nyumba, ni tugukorwo tukirugamia nyumba
imwe haha iria aheano materials ciothe na nigetha mutumio na muthiri mambiririe gucoka nomo. Korwo ni kwari na ngari cia mwaki no ukorwo ni mangiathairirwo na ihenya. No ni tondu Gatanga constituency ona tutire ngari ya mwaki ni tukuhoya na njira ya mwanya tugie na ngari ya mwaki. Ngiribotera Inooro TV kuma Como Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ona thengia ruhonge rwa urathi wa riera kuga mbura nene ya muringo ya kwanjĩrĩria tene mwaka uyu, arimi kuma miena itiganite matiramenya wega kana ni mabati gukorwo makihanda ni undu wa mbura iria iroira kana mathie na mbere na gweterera. Arimi aingi kaunti-ini ya Nyandarua marikite kugwa mugunda na kwanjĩrĩria kuhanda mbura iria iraura ndikorire thi tuhu, ona gutuika mareko na guthima makiruthiriria kana iguthie na mbere na kura. Tore mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Icera ritu miena itiganite kaunti-ini ya Nyandarua yonanitie ati arimi maitikite kuhariria migunda yao ni undu wa mbura ya muringo. Na kuona kuri na icigo nyingi cia bururi cia mukirite mbura iria ikoretwo ikiura kwa ihinda ria thiku nini hituku, arimi mari na nganja kana mabati gukorwo makihanda kana gweterera. Tutiramenya kana ni guthii kahinda kanene, no kuringana na haria turi riu mweri mwaka-ini ri ni turona yahota kwenderea to tukihandagira mweri wa March kana gatagati-ini ka March hau uguo. Tutiramenya biu kana mbura no ni ria yuraga biu kana ni no ya maguna. Mbura ithuĩ kaingĩ tuthiaga na ũrĩa rĩngĩ wethamani aratwĩra kana mũndũ wa rĩera agetwĩra mbura nĩ kwenja rĩngĩ March kana rĩna, no rĩu ta ithuĩ rĩu ta rĩu February rĩu ta ĩno ĩraurire rĩ, arĩa ingĩ harĩ gabura kauraga February kanini twĩtaga maguna ya ng'ombe kauraga kanini. Ithuĩ tutiramenya wega kana nĩko gaka kana nĩ kũringa ĩringĩte, no nĩ tũgĩbangĩte mbegũ nĩ tũgũrĩte bataraitha ciho. No ona gũkĩrĩ ũguo tũkorete arĩmi aingĩ makĩhanda waru ni amu ni cihotaga gwĩtiria mbura nene o makĩrũthagĩria mbura ya muringo nĩguo mahande mbembe na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩbataraga mbura nene. Nĩ tũmĩetereire tondũ nĩ kwarĩte kuma o Januari ũguo nĩ tũkĩmĩetereire na tũkaharĩria mĩgũnda nĩ tũrĩmarĩmĩte na arĩa matarĩmĩte no marakĩrĩma. Waru itikona thina muno ta mbembe tondu nacio riu haha cikumirira na kabura gaka ri no cieterere riengi. Riu tukirora rore tuona mbura ni irenderea tukihande ngina mbembe riu. Kone kuhoteka thirikari tugithiri bataraitha no yari ya mbere tuhanda nayo DAP icoka cokie bei thi no tukene muno tondu yani tuhanda nayo tukaruta kanyamu tondu kuma bataraitha ya thirikari no tore thirikari yoka no migura itagire kindu. Arimi aria twaranirie nao moritie thirikari kumateithia na mbegu na bataraitha cia raithi amu endia maya kuoya kanya gaka ka mbura ya ihinda kuongerera thogora wa mbegu na bataraitha ici. Oho mendikithĩtie thirikari ya kaunti ĩno kũmatũmagĩra maabitha a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩguo makamathomithia ũrĩa mabatie gwĩka na gũtwarana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa matukanĩtie na makaga ũmenyo mũiganu wa gũtwarana na mahinda. Mbembe ĩyo ya kilo 2 rĩ turagũra kahinda kangĩ turagũraga magana 3. Riu ithiĩte yambatĩrĩte kuhindi turagũraga 6 igicoka riu irathie 650. Riu turamigura na rita rĩ turagũrie na 650. Riu mbegũ ikĩrĩ ona goro. Wakorwo nĩ ta bataraitha ĩyo ta wathie matuka-inĩ ĩrĩ ona goro. Riu mũhuko wa kilo ici 50 rĩ matuka-inĩ nĩ wakinya 3,000 na kĩndũ, no kwa bodi nĩ 2,500. Nĩ hĩndĩ arĩmi mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri marathi na mbere na gwĩkĩra mbegũ ciao thĩ ihenya-inĩ rĩa gũteng'erania na mbura ĩrĩa ĩraura itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtiginagia na ng'aragu. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Baraka Gatimo gũkũ nĩ Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Mbura nene ithiĩte na mbere na kura kaunti-inĩ ya Trans Nzoia na matura marĩa marĩ hakuhĩ na kaunti ĩyo, ũndũ ũrĩa ũgũtheremia ũhandi wa irio hamwe na ũrĩmi. Athuthuria a ũrĩmi nĩ morĩtie arĩmi moe kanya gaka na meharĩrie kũhanda nĩguo mĩmera ĩgacĩre. Kaunti ya Trans Nzoia nĩ imwe ya iria irĩmagwo mbembe na njĩra nene, arĩmi makĩhoka atĩ mbura ĩno nĩ kwagĩrithia magetha mao. Arĩmi nĩ morĩtie thirikari ĩnyihie thogora wa ndithũrũ ĩrĩa mahũthagĩra tũragita-inĩ twa kũrĩma mĩgũnda yao nĩguo kũnyihia mahũthĩro ũrĩmi-inĩ. Unapata
na ile mafuta unatumia kwa kulima hakika haileti kitu chochote, hupati faida ya kutosha. Ati inaweza kusustain mtu tu kutegemea kilimo cha mahindi. Lakini kama wangeliweza kutusaidia wapunguze mafuta diesel ili nasi tupate kitu kidogo, tungefurahia sana. Kama wakulima tunaomba serikali iangalie hiyo maneno. I have received my voucher this morning for my fertilizer, so I'm also getting ready to collect my fertilizer from NCPB, and they have confirmed to me that it is still at the subsidized rate that His Excellency the President subsidized for farmers. It is now 2,500 per bag. So I want to encourage farmers to get their inputs early, so that then they are not queuing to struggle the last minute for inputs to do their farm. Maafitha a borithi ni marethana na ariũ erĩ a nyina ũmwe itũra-inĩ rĩa Arerait Teso ya mũhuro, arĩa marerĩkana atĩ nĩ maretharire thutha wa kũhũra mũtumia wa mũrũ wa nyina nginyagia arakua. Kũrerĩkana atĩ nĩ kũrarĩ na ngucanio cia bamĩrĩ, na yakĩrĩria niho anake acio maraingĩrĩire na maratabania ngero ĩyo. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Nĩ kĩmako kĩrĩa gĩkirĩte itũra rĩa Teso ya mũhuro kaunti ya Busia thutha wa ariũ erĩ a nyina ũmwe kũnyitanĩra na gũtharĩkĩra mũtumia wa mũriũ wa nyina mũguraria o nginyagia arakua. Ile kitu alisema mwisho akienda kukata roho, alisema mama, sita survive tena. Hawa watu wamenikanyaga mpaka wamenikanyaga maini, sioni kama naweza survive. Halafu hii familia walikuwa wanamuona kama yeye ana watu wake wale wanaweza msaidia, kwa sababu mara nyingine tena alipigwa akajaribu kuongelesha familia, mbona mnanichukia? Wakasema hati kulingana na wewe tabia zako. Tabia gani alikuwa anafanya katika hii area? Nyinyi wenye mko hapa, ni kitu gani alifanya bibaya ndio mkafikia mahali sasa shemeji yake akamuua? Mama mkwe ndiye alipiga marehemu na jiwe. Yule naye akaokota jiwe akarudisha yeye. Shemeji alipiga huyu tu mangumi na kukanyaga. Hajatumia silaha yote. Wanaume wawili wapiga mwanamke mmoja. Hiyo ni haki kweli? Hiyo si haki. Bwana wa marehemu niliongea naye akaniambia yeye hako town, bibi alikuwa nyumbani. Nikamwambia kwa simu, bibi wako amepigwa na ndugu wako wawili, amekufa. Akaniambia sasa sina sahihi fare, labda kesho asubuhi naanza kuja nyumbani. Hata asubuhi leo tungeongea na yeye. Akaniambia natafuta pesa na kuja nyumbani leo hii tunaongelelea saa hizi. Kuringana na ikaria ya nĩ kũrarĩ na ngucanio ya kĩbamĩrĩ mũciĩ ũyũ. Ya mambo kama haya yanafanyika na maluguru wako na masabchibu wako karibu na sisi. Wewe wakitusaidia mara kwa mara, wakati tunapata shida tukimbilia wa kwanza ndipo tuende mbele. Rĩu maroria rũhonge rwa maabitha borithi rũingĩrĩre gũteithĩrĩria gwethana na anake acio erĩ arĩa nginyagia rĩu matirĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. Huyo mtu mwenye ameua msichana wangu, hiyo nasikia sio mara ya kwanza, ni kitu ile ashazoea kwa maisha yake. Anaona tu akipata mtu area muue ndiye asikie vizuri, kama hiyo ndio maisha aliyekewa. Hii familia ya huku kama kuna pepo imesimama hapa, lakini tafadhali serikali mtusaidie. Alisababisha kifo ya dada wetu, anatembea tu. Jana amelala Singe, leo asubuhi ameonekana tu. Na tunataka kuambia serikali hivi, kama watachukua hatua kutafuta huyu mtu, sisi wenyewe tutatafuta na tutapelekea serikali. Morĩtie bamĩrĩ iria ciĩna njatũkano maragie magietha kĩhonia rĩrĩa kwagĩa na ngucanio handũ ha gũtukũrana na gũcũngĩrĩria hathara ta ĩrĩa yonekete Teso. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Onjoria barabara-inĩ ya Allsops gũkũ Nairobi nĩ maratetia itua rĩa rũhonge rwa KENHA rĩa kũmamomorera ibanda. Maugĩte o matirona gĩtũmi gĩa kũmomorerwo kuona barabara ĩyo ĩgĩakwo, no meheretio nĩguo thitĩnji yakwo na nginyagia rĩu no kĩo gĩtũmi kĩrĩa mahetwo. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno makĩria. Muthenya wa Jumatatu kiumia-inĩ gĩkĩ nĩrĩo rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ rwa KENHA rwarekereirie ndũmĩrĩri ya mũkana wa thikũ 7 kũrĩ onjoria mwena wa Allsops na Ruiru Kĩhunguro makorwo meherete. Ũndũ ũyũ wamũkĩrĩtwo nĩ onjoria ya na ũritũ mũnene makiuga matiũĩ ma kũrora nako amu hau niho makoretwo makionera ũteithio wao. Kubomolewa kwa hapa, hiyo sheria imewekwa ibomolewe, tunasema sio haki. Kwa mtu ambaye anajijenga tu kama huyu msichana ako hapa, hatuoni kama kuna haki.
na unjui kama ni pesa alienda kuchukua ya loni, na alabu ile loan analipa na hiyo kazi, na unakuja unampomolea. Hii gava penye iliingia ilituambia gavani ya mahasla, lakini sasa hivi tunaona mahasla ndio wanaumia jo. Sasa tukiangalia kama hapa gava ilituambia itatupatia kazi kama wa vijana, lakini saa hii ile kazi iko kidogo, ndio gava inatoa saa hii ikibomolea watu wengi wanategemea hii place. Unaona, wanategemea hii place kukula na kudumu familia zao. So si kama vijana na wale vijana wengine na haso hapa tunapakibomolewa, kuna familia mingi zitakaa bila chakula. Marauga meritwo gitumi kiao kweherio ni kuhekanya waki wa thiteji, undu uria mararegana naguo makiuga ibanda ciao ona itire barabara-ini. Ngirora haha ndirona hena in effect ya gutuma hatharirio, tondu nawe ngirora hatina ibanda ciakitwo cia gutuma ati gutuika the other side ni maratumira maburi kumatiakite permanent. Nuona koguo hatina bata wa kuomorera andu, na riu kuria maroka guthondeka stage iyo na ithuĩ nĩ tũraga tondu haha nĩ bara-inĩ, na haha nĩ mũhĩndĩ ũheanĩte kambuni ĩno. Ta rĩu ũngĩrora rũrũ nĩ rũthingo rwa kambuni, ũũ nĩ mũhĩndĩ ũheanĩte. Koguo ngĩũria rĩ, nĩ haya magirĩtie matatũ ikue? Nĩ ha ibanda ici iragiria matatũ ciĩke atĩ ongĩkorwo nĩ kĩrĩa? Onjoria ya maratetia thirikari makiuga ndireciria a Kenya kuona na meherio haha matire no hoti wa gwetha nduka ingĩ cia kũrĩhĩra. Twerio ni bottom up, ĩno ni bottom up kana kuonwa turonwo twarie tuma ni gwetha ndirethera ciaci yakwa momora rĩ tukora stage yeko ke mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ atige kũrora o arĩa marathiĩ kũmwĩra maũndũ atĩ kũhana ũũ. Ona haha thĩ no tũramũbatara ona ithuĩ, tondũ ngĩrora kĩbanda ta gĩkĩ gĩgũka kĩbomorwo, kĩngĩũka kũmomorwo kĩramomorwo kĩ? Ona kĩbanda gĩagũka kuoya gũkĩeheria. Ihoya rĩao nĩ thirikari ĩcirie kerĩ itua rĩrĩ na ĩmahe kanya mathiĩ na mbere na wĩra wao, kuona noyo njĩra ĩrĩa mangĩmahingĩria kĩĩranĩro gĩa thirikari kĩũmbo gĩa kũrũmbũiya mũrĩmi mũnini. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ajumbe bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru arĩa manyitaga mbaru mwaho wa kĩama kĩa DCP rungu rwa mũtongoria wao Rigathi Gachagua nĩ mamũnyitĩte mbaru rĩrĩa atanyĩtwo kũgenera kaunti ĩno mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini Philip wa Njohi kuma Njoro, Wilson Mwangi wa Jefu na Karanja Mariamu kuma Naivasha, maugĩte atĩ matirĩ na nganja o ciothe ciĩgiĩ thayũ hĩndĩ ya mĩcemanio ya Gachagua na atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro. Robert Wamaina ena ũhoro makĩria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru thutha wa cikaro nĩ kwa ajumbe aya macokanĩrĩirie ndundu meharĩria-inĩ ma kũnyita ũgeni mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongorio nĩ Rigathi wa Gachagua. Twi haha tũrĩ ajumbe a County Assembly ya Naikuru kũmenyithia mũgathe Riggy G Gachagua. Mheshimiwa, turenda gũkwĩra atĩ nĩ ũkaribicĩtwo mwena timu yaku ya opposition muke Naikuru mutagwĩtigĩra. Koguo andũ othe a Naikuru mugoka, andũ a Njoro mukeyumĩria muke muone Mheshimiwa Gachagua tuige nĩ maũndũ marĩa menamo ma bũrũri witũ wa Kenya. Ĩno nĩ revolution, tere yarĩ kuo French revolution, na mũndũ wothe aimĩre harĩa arĩ. Agĩkũyũ a gũkũ nĩ twamoria maimĩre, andũ othe a Naikuru nĩ twamoria maimĩre. Atongoria aya makĩenda kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru ũndũ ũmwe na komishina wa kaunti ĩno gũgatigĩrĩra mũcemanio ũcio nĩ wathiĩ na mbere gũtarĩ kũhahithio nĩ maabitha a borithi. No tũrĩ county commander na county commissioner mu make sure thirikari nĩ yatwe security, nĩ yatongoretie security, tũtikwenda mũndũ woka gũthagaria mũcemanio witũ, tondũ tũrenda mũcemanio wa thayũ, tũke twamũkĩre atongoria magoka, tondũ katiba ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ wothe athiĩ kũrĩa angĩenda gũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Inde gĩtungati kĩa moro na hatirĩ ũndũ hangĩkinya atĩ mũndũ witũ oke ahũrwo ithuĩ tũkĩonaga. Tũkwĩrutĩra na kĩrĩa gĩothe tũkũhota tũke tũmũgitĩre no kĩ address. Atumia akĩhota nĩ metereire kũmũinĩra, anake nĩ metereire kũmũthinda. Twĩna jeshi njiganu ya kuhakikisha atĩ mũtongoria witũ aingĩra Naivasha ta Adil King. Kabila polisi hujerusha tear gas, kabila polisi hujefyatua risasi. Rudi nyuma uangalie payslip yako uone ya kwamba unakatwa house in levy na unaishi kwa carton.
unaishi kwa debe. Kuringana na atongoria ya maugite kuri na maundu ma bata makiria maria mathuite ndongoria goko Naikuru na marabatara kugiririo ni atongoria niguo kurunga uruti wira wa thirikari nene na thirikari ya kaunti. Maundu maria marahengeca andu Naikuru ni ma migunda taru kuria gwitu Njoro he mugunda retwo Kisima Farm handu ha kuhe andu aria mari IDPs a Njoro andu a Njoro matiaheirwo andu maumira na nja mayoka makiheo migunda andu aingiria aria mari a Njoro mari IDPs matiahetwo koguo horo wa migunda no twende kuigwa muno ni tukerwo uhoro wa mbeca ici cirora cia World Bank kuria cithiete. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ruhonge rwa urugamiriri wa barabara iria nene KENHA ni rutabanĩtie gĩikaro gĩa kwaranĩria na mũingĩ igũrũ rĩa mũbango wa waki wa ndaraca ya Nithi hamwe na waramia wa barabara. Gwakwo werũ kwa ndaraca ĩno yoraihu wa mita 880 hamwe na kwaramio nĩ ikinya rĩratanywo kweheria ũgwati wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩka haha. Waki wa ndaraca ĩno ũratanywo kuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe na ũratanywo kwambĩrĩria thutha wa kũrĩhwo kwa arĩa mĩgũnda yao ĩkũhutio amu mũbango-inĩ mwerũ ndaraca ĩno nĩ ĩgũcenjio ũrĩa ĩrĩ. Is part of a project spanning 2.7 kilometers, and the bridge itself is going to be 880 meters on a straight portion. The bridge has been a source of safety concern. There are many lives which have been lost over the years as a result of the many curves and the descents and steep grades that we have on this section of the Embu Meru Road. Tunaomba mkubali kuanzia kesho ama solofea, the engineers, they move to the ground so that we can have the work done as fast as possible. Na tunashukuru serikali yetu ya wakati huu kwa sababu aliangalia wakaona ya kwamba hili kelo la barabara lituondokee. Tunatarajia wakamilishe hiyo daraja kwa haraka kwa sababu hata muda wao ni kama unakaribia kufika kikomo, wakamilishe mbele ya muda wao kufika. Naomba ya kwamba mradi unapoendelea, tuko na vijana wengi ambao wametoka ili eneo la Mara na hapa Mudhambe sub county. Tunaomba contractor na viongozi wetu wahakikisha ya kwamba hakuna watu wanakuwa imported ama vijana watoki kwingine wakuje kufanya kazi hapa, maana tuna vijana wengi ambao wanaweza saidia kwa skilled and also non-skilled labor. Muheani wa mwerekera wakwa muthenya wa muthi ni Gen Z aranjira ikereka ria mbere ria mohoro tumezima kama nyongi ya jana nigo ikiria ndugathie haraya turacokereria na mohoro mangi maingi maria tukuhaririirie. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Allahumma innaka afun تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano toraharo cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo gudo nuna jeteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya
kaiyũire mwaki wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondũ kwĩonera no anga kĩrĩkwĩrwo. Itanra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte gũkũ angĩ 17 magĩtigwo na nguraro thutha wa mũtino wa barabara mwena wa Matara Gatũndũ ya Rũgongo makiuma mathiko mwena wa Naikuru merekeire kwao mũciĩ mwena wa Gacoco Kĩgumo. Na toria Victor Kinuthia aratarĩria amwe arĩa maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a maugĩte atĩ ngari ĩrĩa ĩramakuĩte ĩragaragarire na kũgwa rũĩ-inĩ rwa Nyakivai rũrĩa rũhakanĩtie Gatũndũ na Gatanga. Thibitarĩ-inĩ wa Murang'a Level 5 arigitani hamwe na ateithĩrĩria arwaru makorete manyitithĩtie thing'a mĩhang'o ya gũthaitĩra mĩoyo ya andũ 6 arĩa mathamĩirio gũkũ. Angĩ 8 nao marĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 marĩ hatĩka-inĩ kũrĩ onao mathamĩirio. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno Murang'a Level 5 nĩwe Brian Gada akiuga gũkũ matirĩ hatĩka-inĩ. We received 6 patients at Murang'a, and what we can report is that majority of them had multiple fractures and deep cuts. We managed to give them emergency care, stabilize all of them, and we've sent them for imaging. So far we've done our best, and we wish our patients quick recovery. Arĩa mahotete kwaria maiyũirwo nĩ kĩeha na ruo rũingĩ nĩ matũtarĩirie ũrĩa ngari yao mbere ya yonete mũtino ũcio ĩrambĩte kũgũmĩrwo nĩ mathĩna. Thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩguo tũrahambire ngari nĩgetha tũcoke. Twĩ njĩra-inĩ ngari ĩrambia gũtoga kũgũrũ gwa thutha. Ndĩraugĩrĩria tondũ nĩ ndaikarĩte hau. Ndĩrera ndereba ngari ĩrenda kũhĩa. Aratwĩra tume ithuothe, tũrauma ithuothe, tũrarũgama hau nja. Twarũgama hau nja, ngari ĩngĩ ĩroka ĩrarũgama ĩrathondeka kũgũrũ maragũthondeka marauga nĩ breki cikwendaga gũthũka. Tũracoka tũraikara hau ta ndagĩka 30. Tũrerwo tũhambe ngari-inĩ rĩngĩ. Ngari nĩ yagĩra tũthiĩ. Twagaraga na ngari nginya rũĩ-inĩ rwa Matara harĩa Kĩanda. No kwa bahati nzuri niĩ nĩ ndĩrahotire gũkorwo nĩ ndĩratigwo nĩ ngari mbere wa arĩa angĩ. Ndĩrahota kũokoa arĩa angĩ gũthiĩ gwĩta andũ a itũũra nĩgetha moke mamahonokie. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie nĩyo kũgaragara na kũgwa kũrĩ andũ amwe maraikirio nja, angĩ kũhata macani-inĩ na acio angĩ maraikio rũĩ-inĩ rwa Nyakivai. Twahamba tũtinanina ndagĩka ta 30. Tutagwĩte ngari iragaragara turekorire rũĩ. Twathiĩ rũĩ amwe marahatire macani-inĩ, andũ mũthuri ũmwe arahatire macani-inĩ na ciana 2. Ithuĩ na ithuĩ tũraikũrũkio nginya rũĩ, ngari ĩrarũgama kuu rũĩ. Twĩ kuu rũĩ thĩinĩ, niĩ nĩ ndĩrambire kuma ndĩ wa mbere, ndaumĩra ndirica. Mũtumia ũngĩ neighbor itũ aranjĩra Grace gucia, ndiramũgucia ndirica-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kũndũ ndĩraiguaga ruo. Ndiramũgucia tũragwa mwena ũrĩa ũngĩ. Andũ acio angĩ mararĩ ngari-inĩ maraumĩra mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ rũĩ gatagatĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmateithĩrĩria kũrĩha bill cia thibitarĩ. Amwe aingĩ ao matiĩhotete na maumĩte mwena wa Gacoco wa ndini ya Kĩnyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Njũrie andũ othe na twarithia ngari tondũ kwĩna mbura nene na nĩ kũraura mũno. Ndamwĩhoya reke tũtige gũtwara ngari ũtukũ mũno, and especially hĩndĩ ĩrĩa tũkuĩte andũ a family tũgathiĩ tũkĩmenyanagĩra. No nĩ kuga poleni sana kũrĩ family ĩyo ya Louis mamu wao, na nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno, na njĩre andũ a Kĩnyona and especially andũ a location ya Gacoco, Ngai nĩ agũthiĩ na mbere akĩmateithia. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ nyitanĩire na ikundi ithatũ itarĩ cia thirikari gũthomithia arĩmi njĩra njega cia kũmenyerera magetha nĩguo kũnyihia wanangĩki. Makĩria ma arĩmi 76,000 nĩo mekũgunĩka na gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩrathomithanio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Embu. Mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Embu augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa magetha ma arĩmi nĩ moragĩra thĩ, kũrĩa nĩ makĩria ma makũnia 350,000. Nyingi muno twaketha tondu tuona kwina andu engi muno kana mirandi nyingi muno yukaga igatuva mbegu tukavanda no ati after that matitweraga twaketha mbegu icio nituiruta mugundari nituciika atia. Koguo niturona nitugutetheka na mathomo mama muno twarikia kuvanda nitwathomithio mathomo kana arimi ni makuthomithio mathomo marikia guketha uria magake makaiga mbembe icio ngunia ari mbega ite cia kuthukia na magakethera itandarwari iria at least irio icio cia itikauraga muno uria tuona tugiketha irio nyingi ikanyagaruruka ku mugundari kana ikanyagaruruka kunja. Koguo ni turona nitugutetheka na kithomo giki muno twakinyita wega na twakivira mashinani na kila mukulima uria wigura mashinani avata gucemania na kithomo ki kwinjira irio ino ciukaga ikathuka na number 1 nituga irio ni ithukagira mugundari riria twacererwo ni guketha gukorwo mbura ni aura mbembe kana mboco imbega no gukethwa lakini tutobota guketha on time. Number 2 ni njira iriku tuvaragiriria maketha metu kwi andu mavuraga mbembe nguniari kwi andu mavuraga mboco na tugika uguo ni turagaga mbembe na mboco igakua igakorwa riu ni ikuthuka na ivenya. Number 3 kuma mugundari tuviraga indo ino cietu atia kuvira makumbiri ni tutumagira rimwe nduthi rimwe wirimbaru rimwe ngari na njirare yo kwi irio ikagwa mimbi cieteke njirare na nitubati gutumira njira iria mbega. A farmer has got 30 bags na akiambia mwizi atakuja atagalia, lakini hii ni mwizi silent kwa sababu hii insects zinakula 30% na mkulima is not even aware. Sasa labda tuna create awareness at here is a big problem. Kuna mifuko ya hermetic ambayo tunataka wakulima watumie. Kuna vifaa vya kukogoa na kukoboa vyakula, wasitumie yale mambo ya zamani ya kushika rungu na kuanza kuchapa mahindi yako rungu na kuyavunja vunja. Tutumie vifaa vya kisasa, threshers na shellers, na hiyo inatoa fursa hasa kwa vijana kuweza kuwekeza, kuinvest kwa kununua hivyo vifaa vya thresh na kushell ili watoe hiyo huduma. Wakinunua a thresher na wanunue sheller, wanaweza akatembea kutoka shamba moja kwenda nyingine. The reason why we are launching this program is that from our research we've learned that our farmers and our households lose between 30 and 40% of the food that they produce. So this is a huge penalty on our farmers, and if we can save that food in terms of climate change, then it means that farmers can produce and keep more on less pieces of land. Mũbango-inĩ wa kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrugũrĩtie mũbango ũrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ mĩgũnda ya taũni nĩ yagitĩrwo ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Rĩrĩ taũni cia Kĩrũgũ ya Kutus, Kagio, Sagana, Kianyaga, Wang'uru na Baricho irakũra na gĩkĩro kĩnene. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya gũthũrima buroti ciothe mataũni-inĩ maya na nĩguo gũkũrana iria cia mũingĩ na iria ciĩgwatĩirwo mũgarũ wa watho. Waigũrũ akiuga atĩ muoroto wa thirikari yake nĩ kũgitĩra mĩgũnda ya mũingĩ. Mũbango ũyũ ũgĩtigĩrĩra atĩ ene buroti nĩ megwatĩire kĩwatho. Nĩ gũka cleanse register ĩyo kana kũmĩtheria nĩgetha twarane na ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo kũvuana. Ta rĩu Kirinyaga thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mabuku marĩa twĩnamo maronania twĩna ploti 23,000 no ploti icio 23,000 ngĩrora tũtina ploti ta icio on the ground. Koguo ũndũ ũyũ ũmwe ũgũtũteithia nĩ kũgeria kũmenya ploti iria twĩnacio hasa namba acio nĩ cigana. Agitongoria mũbango wa Minister wa mĩgũnda Reverend Samuel Kajambe ugĩte atĩ mũbango nĩ ũgũteithĩrĩria gũkũrana ene buroti kuona atĩ aikari amwe matigirwo matarĩ na maratathi nĩ thirikari cia mũthubarĩ. Nĩ tũrĩ na mũtaratara wa kũgeria gũtonyia na kũbacĩrĩra wega na gũthondeka ũigĩrĩrĩki wa kũiganĩra wa maploti, na gĩtũmi nĩ tondũ thĩinĩ wa gũkũ Kirinyaga ũgũkora kwĩ mĩgũnda mĩingĩ yoirwo nĩ kanjũ na mĩkanjũ moya mĩgũnda ĩyo
miaka ya 60, late 60s na 70s up to 80s migunda yo ene migunda yo ni maribiro na migunda mwena wa Mwea. Gukinyeria riu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni hotete gucokia migunda eka 800 ya muingi ya muigana wa ciringi bilioni 1 na iria ciigwatirwo ni andu. Exercise ira turekagera ri thaka muno na turakenirio nio to turathia twakora mundu arungi brotine yake twakora mundu arungi brotine yake tugiceka uhoro wa barabara uhoro wa njira cia gutwarira sewer line ya Kioro na nä tå ronia guothe gå tirae na commotion ona ĩmwe tondũ maũndũ macio mothe nĩ tũrori na tũrona nĩ mega na atongoria tũrarĩ nao. Aikari magĩtũgeria mũbango maugĩte atĩ rĩu nĩ mekũhota kũgacĩrithia buroti ciao hamwe na thirikari kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere na waki wa mabarabara, mĩtaro ya gũte gĩkoro hamwe na mathukuru na mathibitarĩ. Tondũ taũni yatuĩka kaunti, taũni yo nĩ yendaga cioro cia maĩ, mĩberethi ya maĩ, siwenji cia maundu maingi ni moroni atari kuna siwenjira thondeko ni thirikari ya gutwara kioro kundu kuraya kioro kiu ni kirendeka ploti ciothe na thuba ithondekwe miberethi ya gutwara cioro kulingana na kaunti irenda. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Afitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩ marũmĩrĩire na gũikia ngono ekwĩrwo atatũ arĩa mahobanĩirio magĩthĩnja nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũkorwo ĩrĩ Wambũi Mũrĩndũ. Ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte nyama ici na nyamũ ĩno ĩrũmĩrĩirwo kuma Naivasha nginyagia mũciĩ-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Gĩkambura kũrĩa aya mathoraga nyama cia nyamũ cia gĩthaka na gũcoka gũcitukania na ingĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Dagoretti na kwenderio a Kenya arĩa matacikũranaga na ingĩ hamwe na nyama kilo 1,000 nĩ cigĩũkĩtio. Charles Gĩkunga wa Kariuki ena ũhoro makĩria. Ya aya atatũ ĩthireire kuma hĩndĩ ĩrĩa marũmĩrĩirwo nĩ obithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kuma Naivasha na makorwo makĩrũmĩrĩrwo matekũmenya na gũkinya nginya gũkũ mũciĩ-inĩ ũyũ gũkũ nĩ Gĩkambura Kikuyu kũrĩa kũrerĩkana nĩkuo makoretwo magĩthĩnjĩra nyamũ cia gĩthaka iria nĩ hamwe na Wambũi Mũcore nĩyo zebra na gũkorwo makĩendia nyama icio hamwe na ingĩ itukanĩtio gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Dagoretti. Ũyũ nĩ obithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS. My name is Joseph Dadacha. I am Senior Assistant Director in charge of Southern Conservation Area. Now our officers stormed into the house and upon searching in the house they found 6 packs of deboned meat weighing about 500 kilograms. Upon further search they were able to also discover a fully dismembered carcass of a zebra which was awaiting to be deboned in the same house. Now in this one incident our officers have managed to recover more than 1,000 kilograms of zebra meat. 3 suspects have been arrested and they'll be arraigned in court very soon. What was also recovered is some preservative which we are not too sure whether it is indeed a genuine preservative that is used to preserve the meat before it is consumed by Kenyans. Kuringana na atongoria a nyumba 10 gũkũ marauga nyumba ĩno matikoretwo mamenyete mwene nĩ ũrĩkũ na koguo gũtikoragwo gũkĩhingũrwo mahinda kwa mahinda na koguo mamakĩte hĩndĩ ĩrĩa makorete biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũrĩrwo gũkũ. Na tondũ gũkũ gũtirĩ mũtitũ na gũtirĩ nyamũ cia gĩthaka no ndigwo mũno kũrĩa ciumĩte nĩ tondũ ngwĩciria ona ofisa makĩmarũmĩrĩra no ngamekurutanĩte na ũkũnene na hihi kũrĩa gũtukuhĩrĩirie mũno nĩ Naivasha, maybe kũndũ ta Naivasha, otherwise gũkũ gũtirĩ zebra. Yes. Reke ambe njuge okay, hau no njage kũmenya wega tondũ nĩ kaũndũ gatarĩ gekĩka na ndakona ũmũthĩ na gatirĩ kaiguĩka gũkũ gũtirĩ gwakorwo na mawaganu ta macio na gũtirĩ kwaiguĩka gũthĩnjĩtwo nyamũ cia gĩthaka. Tunajua kuna wengine wengi ambao pia huuza nyama
hata nyama ya punda tunajua. So kwa hivyo tungependa, kando na kuhimiza wafanyabiashara, tungependa pia raia wawe macho wakati wananunua nyama. Wasiwe tu wananunua nyama, wathibitishe kwamba kuna ile mark ya inspection ya nyama, wathibitishe wamenunua nyama kwenye zile sehemu ambazo zinastahili kuuza nyama. Sio ile butchery ambayo tumeiona hapa nyuma. Butchery iwe ni ile ambayo imethibitishwa kwamba ni butchery ambayo inastahili kuuza nyama. Riu aya atatu ni magikitio ngono magikwirwo gukorwo magithinja nyamu cia githaka matari na kihariro itari na rutha ona makendia kuri a Kenya aria matokoretwo mamenyete kana ni cirendio na makiria ma macio ngari iria igukuite nyama icio oro ndomwe na nyama makiria ma kilo 1,000 iria ikorereirwo guku ikayukio na riu matanyite guthii kuhingurirwo thitango handu-ini ha Inoro TV kuma guku ni Gikambura Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthũrima marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhe arutwo kamweke ga kũrĩkia mathomo mao. Riboti ĩno ĩheanĩtwo nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba hĩndĩ ya kũrugũria irathi njerũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kenya Coast mwena wa Mombasa. Ogamba augĩte atĩ gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ikinyanĩire gĩcunjĩ kĩa 99% kia woyani wa arutwo a grade ya 10 bũrũri-inĩ. Oho aroiga atĩ mathukuru 70 ma kothi cia moko nĩ megũkorwo makĩheo macini cia kĩrĩu. We have transitioned a total of 99% of all our grade 9 learners to grade 10, which is a commendable job. But at the Coast region, we are lagging behind. We are at 95%. I wish to affirm that we have commissioned a team that is going to review the school fees so that we reduce it downwards in order for us to be able to support all our students. That meeting is taking place tomorrow, and we are going to ensure that the issues that you've raised with me are attended to and the fees will be reviewed so that you are able to complete your studies. In the same vein, we are working with partners to equip our institutions with modern equipment. In a short while, for example, we will be equipping 70 TVET institutions across the country with modern equipment from our partners in China. The expansion of infrastructure and provision of modern equipment is designed to support our target of enrolling at least 2 million trainees by 2027. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte atĩ watũrangi wa mĩgũnda icunjĩ nini nĩ ũndũ ũraiga ũrĩmi ũgwati-inĩ wa kũhotoma. Mutahi arĩtie ũũ arĩ kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya ũrĩmi kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ, akĩongerera atĩ thirikari ndĩngĩhota kũramata rũhonge rwa ũrĩmi 100% hatarĩ ũnyitanĩri wa mũingĩ, akiheana tabarĩra ya Galana Kulalu ta mũhiano kuona ĩkinyanĩirie na njĩra ya ũnyitanĩri. I want to impress upon you that the missing link between what we have been talking about and what we can do, part of it, not all of it, but part of it has got to do with private enterprise. Private enterprise. I'll give you several examples. We started off at Galana Kulalu thinking that the government is going to do a lot of work and grow maize and so on and so forth. It failed miserably. I want to persuade the counties to be very passionately involved in attracting private sector into their areas and getting them to work. We have come here to continue with the motivation of our farmers to continue growing these crops. Especially as you know, the coconuts are now very old. We need to revitalize them. We must also embrace digitization as a game changer. The future of agriculture is digital. Digital farmer registration systems can improve planning and targeted support. Shira wa mũhunjia wa wĩtĩkio mũgomu Paul Mackenzie no ũrathiĩ na mbere mwena wa Mombasa. Mwena wa wakiri wa mũhunjia ũyũ matanyĩtwo kũhũnga mũira Enos Amanya, ũmwe wa arĩa mathitangĩtwo hamwe na Mackenzie no thutha-inĩ agĩtĩkĩra thitango na agĩtuo mũira wa thirikari cira-inĩ ũyũ.
muthenya wa keri muira uyu ari mbere ya mucirithania munene wa igoti ria Mombatha Alex Thuku ni ataririe uria endirie mugunda wake Nairobi wa muigana wa ciringi 700,000 na kuria mibango yake yari ainuke gicagi no atanainuka muteithiriria wa Mackenzie akimwira mari na mugunda Shakahola na Enos atumire ciringi 100,000 kuria Mackenzie na thutha wa gukinya Malindi maundu makigaruruka. Amanya oigire mugunda uyu wa Shakahola uria ni mutito kuria Mackenzie na arumiriri yake makoragwo na wageire na ngucanio. Mackenzie akirwo augure kana ehere kuo na andu ake indi akira andu ake mehinge kuria na kunywa undu uria wacungereirie ikuo. Alipokuja akasema sisi hatutakubali tungojee kuvamiwa. Sasa sisi tuanze kufunga. Watu waanze kufunga waende kwa Yesu. Juu wale wakati wataamua kuja kutuvamia ama kututoa hapa, tuwe tumefika kwa Yesu, wakuta hakuna mtu, tuwe sote tumeenda kwa Yesu. Alisema kwanza wale ambao hawana chakula, hawameishiwa kabisa, hao waanze kufunga. Ukiishiwa usiombe mtu chakula, wewe kaa kwako. Kama Yesu hatalete chakula, ukikufa si dhambi. Arutwo aria mena mawathe na mari thukuru ngurani kaunti-ini ya Naroko ni mamukirite kigina kia nuthu milioni kumateithiriria hari githomo kiao. Uhoro uyu tuhaririirio ni Wanyoike wa Mbogua. Julius Orentai muikariri giti wa kanju iria rugamagira andu aria mena mawathe kaunti-ini ya Narok augite ni wega aciari magatiga kuhingira ciana ciao niguo magateithika na kigina ta giki kuona thirikari ni marumbuitie. Na tunashukuru kwa wasasi wale ambao wamejitokeza kuhakikisha watoto wao wamewasomesha, na ndio wakati wa usaidizi unapopatikana wako tayari kupata hiyo usaidizi, kwa sababu wengine wanawaficha, wanawanyima kwenda shule. Hiyo ni haki ya kila mtoto na haistahili. Akiuga to basari thirikari maheaga indi kuri na moguni maingi riria ciari kana mundu wina wathe andikithio ari rungu rwa kanju ino aria maramukirire magitugeria thirikari ni kumaririkana. Wakati mwingi watu wanaenda nje kusema hakuna, lakini tunaendelea kusaidia kulingana na vile uwezo ulioko na vile fedha zilizomo ambazo zimekuwa allocated, na tunaendelea kuomba kwamba serikali yetu itaendelea kuchukua hatua hiyo ya kuangazia umuhimu ya kusaidia watu walemavu katika jamhuri yetu ya Kenya yote kwa jumla. Hii mtoto wangu alikuwa anasomea shule ya Kapkasosio, tulikuwa napata usaidizi. Sasa kwa hivyo commissioner na ofisa ya people with disability ninamshukuru kwa hii usaidizi ya hii fund. Na tulipata kunufaika kupitia mradi huu wa serikali wa National Council kupitia njia ambalo tunaweza kurejistiwa na kufanyiwa medical assessment kwa njia nyingine ambalo ni njia hatuwezi lipa chochote. Vile vile hapo tukanufaika kuwa na cheti rasmi ambalo ni certificate ya National Council of Persons with Disability. County Commissioner wa Naroko Kipkech Rotiatia akiuga thirikari ni guthingata aria mari na ciana ire na wathe niguo mahote guciumiria, kwa sababu ya mambo ya mila ambao inafanya kudunisha na kubagua na kutenga wale ambao labda kwa jamii kwa kwamba atikana kama ni watu ambao hawastahili, labda wanaweka mambo kisingizio, mambo ya sababu labda mambo ya laana ama mambo ya unaona mambo ya mila ambayo inafanya kunyanyaza wale watu. So ndio tunasema wale ni kama binadamu wengine, kama wananchi wa Kenya wengine ambao wanastahili kupata huduma sawa sawa, na mtu yoyote ama watu yoyote wasijaribu kusingizia mambo ya kusema ati mambo labda watu wako na uwezo kama hiyo ni labda ni laana kwa jamii. Hapana. Na hiyo kasumba na hiyo dhana tunaeleza watu wetu achane na mambo ya nini, wasiamini mambo ambayo ya kupoteza. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Narok, ritwa riakwa na Wanyoike wa Mbogua.
Mathukuru nĩ moritio mahĩmbĩrie mũbango wa gũthomithia arutwo ũrĩa mabatie kũruta wĩra na njĩra nja wa kĩrathi arĩ ta njĩra ya kwagĩrithia mathomo ma mũtaratara wa CBE. Ataaramu a maũndũ matiganĩte moigĩte atĩ arutwo nĩ mabatie kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo wa mĩrutĩre ya mawĩra handũ ha gũthomaga o mabuku matheri hatarĩ kuona ũrĩa wĩra ũrutagwo. Moses Ngige niwe wina riboti ĩno. Ndege ici muthemba wa helicopter cirobokio cirĩ na arutwo thukuru-inĩ wa Juja Preparatory hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra mathomo ma ũmbũkia wa ndege. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũhe mayũ arutwo arĩa marathomera kothi ya kũmbũkia ndege. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ makiuga mũbango ũyũ nĩ ũhingũrĩte mwĩcirĩrie wa arutwo ona marĩ o anini. Mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno tondũ nĩ ũteithagia ciana gũkorwo makĩgĩa na ũhoro wa wandandũku thĩinĩ wa ũhoro wa ũmbũkia wa ndege. Nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno makoragwo manyitithanĩtie na ũhoro ũcio wa ũmbũkia wa ndege. Kwĩna acio metagwo captains, pilots, kwĩna acio makoragwo ma engineer ma ndege, kwĩna acio flight stewards kana air hostesses. Mawĩra nĩ maingĩ. Wilson Osiako na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa kũmbũkia ndege akĩũria arutwo gũkoragwo na kĩharĩro thĩinĩ na nja wa kĩrathi angĩkorwo nĩ marenda kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ wao. What takes to be a part of number one, not only a pilot but an aviation personnel, it takes a lot of dedication. And you'll find that things that are time wasters like playstations, like video games, these things don't add value to piloting. We call them detractors. Even in work, at workplaces, we don't encourage people to be handling a lot of phones because they distract them. And yet we are handling very sensitive machines that are unforgiving. So we need dedication, we need hard work, we need what we call full throttle. We need people to go in all out in order to be better at what they're doing. Basically, hii activity ni ya kufanya wanafunzi wa familiarize vizuri na mandege, wasikuwe wanaziona tu uko hewani. Amwe a arutwo arĩa magĩte na ihinda rĩa kũmbũkia ndege ici makiuga nĩ magĩte na ihinda rĩa mwanya, arĩa matarathomera kothi ĩno makiuga onao rĩu nĩ magucĩrĩirio. As my first time, the experience was really fun. At first I was a bit frightened, but it went well. Yeah. As I was looking at the bottom, I was like, oh my God, is this how people feel? And yeah, but it was really fun. It has been a good experience around. You look at the motivation from the learners. They are very, very excited about it. It's now the second day of Aviation Day, and you can see they are everywhere. They tell you they want to be pilots, they want to be engineers. To thank all of you. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Mama Ngina Gatũndũ ya mũhuro nĩ manyitĩte itemi monanio-inĩ ma ũndũire wa icigo ngũrani cia kũrĩa moimĩte. Maugĩte ũndũire nĩ wa bata amu nĩguo kĩhumo kĩa mũndũ, makĩongerera atĩ ũbataire kũrehe Akenya hakuhĩ makĩria mahinda-inĩ maya bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ arutwo thukuru-inĩ wa University wa Mama Ngina Gatũndũ ya mũhuro makĩnyita itemi monanio-inĩ ma kũrĩa maumĩte. Arutwo aya makiuga atĩ ona thengia ya gũkorwo marĩ gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ matingĩriganĩrwo nĩ ũndũire wao. Trying to show these people that we are really Nyanza. Actually today it was quite interesting. We've cut and race and shown them that we are really Nyanza, and we have also seen different cultures from other regions, and whatever we do is to embrace the culture of our fellow regions. Monanio-inĩ maya arutwo monanĩtie mĩhumbĩre ngũrani ya ndũire ciao, irio na indo ingĩ iria citũmĩkaga magongona-inĩ mao. Kama sisi wa Meru leo tuna showcase the different type of foods. Tumekuwa na mokimo, that is the tente. Tume showcase the Meru, uji Meru, yenye inaoneshana the time during mostly during the initiation time tulikuwa tunatumia that uji. Tuko na different attire na different foods. Kama sisi Kalenjin
Kalenjin. Tunakula ugali ya wimbi. Tunakula managu na mboga inaitwa sakiat ambayo mostly iko na healing substance. Ukikula bila ukarange, unakaranga tu na mafuta ya maziwa. Magwete ngũrani cia ndũire cibataire nĩ kũrehe mũingĩ wa bũrũri hamwe handũ ha kũgayanio nĩ ateti na mĩthingi ya gĩkabira mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Tukiweza ishi pamoja, tuungane bila chuki. Kama sasa sisi tumepika ugali au wamepika samaki, tuwaletee ugali watulete samaki. Tume create friendship, na pia imetusaidia ku create unity ambayo itatusaidia during the election. Ita reduce the chaos. Kũringana na Josephine Kangi, mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma arutwo university-inĩ ya Mama Ngina, monanio maya magatirwo mũthĩ wa Jumaa ya kiumia gĩkĩ kũrĩa ikundi iria cikwĩhotanĩra cigatugwo na ngoga gatagatĩ-inĩ ka iheo ingĩ. Twĩyĩte tukaform a family kana mũciĩ ũmwe yu antu bamwe bawĩtwo Mama Ngina University College. No ona kinya kitha twi muciĩ ũmwe twi na mĩanya mĩikarĩre mwanya kuringana na biko rĩa tũrĩa na andũ gũka hamwe na kuonania uria mekaga kwao, ni kuonania ona ithuĩ tũtoĩ ni tũkũmamenya wega, ni tũkũmanyita wega na tumamenye nigetha gutigithania uria tũkoragwo naguo ugathira. Ngirifoto ya Inooro TV kuma university ya Mama Ngina Mutomo Gatondo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka na home of discount. Wĩihũire maheni. Ndirĩ ndenda gũkorwo ngĩhoka mũndũ o wothe. Niĩ rĩu ndathiĩ Kaimana. We ndũgacoka. He mũndũ ũkũrakarĩtie kana nĩ kĩĩ kĩũru? Niĩ nguona mũkenerere cai wanyu thaa ici. Tondũ tũtiramenya ithuĩ twakinya mũciĩ. Ũrĩa gũgũthiĩ. Reke tutirihe na mathako. Kirabu kia Murang'a Seal kigukorwo gikihang'ania no hotani miaraho ya umuthi kiharo-ini kia Wang'uru mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga gikinyitwo geni-ini Tusker FC. Weekend hituku Seals maguthirwo ni Bandari ya Gicũa-ini na bao 3-2, nayo Tusker mari ugeni-ini kaunti-ini ya Githii makiguthwo ni Shabana bao 1-0. Riu maitho merekeirio mwena wa Wang'uru kuona no ukuinukia pointi ciothe 3 umuthi. Bandari iguthaka na Nairobi United, nayo Mathare United yonane na Shabana. On Saturday, on our last game, the opponent didn't exist. It's only because we have been not accurate in our opportunities that we didn't win the game. But we totally erased the opponent. So it's a really a good point, and we can be confident. Hakuna kitu imepotea sana. So sisi ni kufocus tu. Tuangalie tumalize vizuri. Murang'a wamekuwa poa. Hata ukiangalia wako na top striker anatoka huko. So na Tusker pia ni timu kubwa. So hatuwezi enda pale ati tuna underrate ama tuende pale kama sisi ni
eti tuko chini, hapana. So tunachukulia hiyo game serious. Game zote zenye sisi tunacheza nao lazima game yote ni finali. Hau niho tugutirihira mohoro maitu miaraho yo muthi mohoro mangi nguhunduka namo ona ciehanda thaa 10 indi megukorwo mari matemo handu-ini handa rothe twanyitanira nao gukurehera umemerekio uyu miaraho yo muthi tugitongorwo ni Ivy Waitherero giana miaraho komiega njitagwo Waweru wa Nyambura.